Riri ni igongona ria mathiko ma mutigairi Hellen Wangui Kamau itura-ini ria Gaturi kaunti-ini ya Murang'a. Ndamwetia uthamaki-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu. Igongona riri riratigarĩtie hanyeni na marigũ rĩthate thutha wa muthuri wa mutigairi David Kamau kuumagara na famiti ya mathiko muthenya umwe mbere ya mathiko na ndaigana kuoneka rĩngĩ. Tukuga ni tukumukora ku ria tuthire twakia kumuka ni twambirie kwaga gakurania twahura thimo yake ona gutukana tukima kuno tukura thimo yake gatuika muteja nde kunyitikanaga na thimo twana tutino teithio nge turateithika tuthi kuria maraikaraga na twathi nginya kuo twakora ni kuhinge. Kuringana na James Mwangi uria ni murio wa mutigairi, andu aria maragirite mwiri mocari-ini ya thibitari nene ya Nyeri maretereire nginya maranoga makihoka ithe ni ekwiyumiria niguo manengerwo mwiri wa nyina makamuhurukie. Tulipoachana naye tuliwachana, tutakutana ndio tu pumzize mamangu pamoja na yeye, lakini kwa bahati mbaya, niseme hiyo ni bahati mbaya, juu sikuwa na expect kitu kama hiyo ifanyike. Ona kuri uguo ciana cia mutigairi ni citarĩirie kimako kiao kuria ithe angikorwo athiĩte kuona matirani na ngucanio nake na arakoretwo muhari-ini wa mbere kuharĩria mathiko ma nyina na ria muico onekire akĩingĩra matatu cia guthie Murang'a tauni-ini ya Nyeri. Toro ni marari na okindu tha thinacara-ini ta 11 niguo na nuthu na aramugira kwahĩrĩra ni ainuka riu na guku araumĩra na bara he handu aragikwamire ha mutumia mwaino na rio guku acoka arakiuma ho na aratigirwo ni haica ngari cia guka na guku. Oro uyu ni wikiritwo mukonde ni mutungatiri James Gakuya uria ratongoragia igongona riu ria ugite rirari rita ria mbere thiini wa makiria miaka 20 iria akoretwo agitungata kuona gicanjama ta kiu. Kawaida sisi hutumia ile the death permit, hiyo ndio ile takabadhi ile sisi kawaida hutumia, lakini kwa leo juu mtu hakupatikana mzee mwenye boma, ndio ile maneno isiwe imefishika kwa watu wa kijiji ama sisi wenyeji, ndio tena wakaenda akachukua hii takabadhi ya kuonyesha wakili wamepitia kwake na majina ya watu yake ambaro imeonekana imewekwa kwa hii stakabadhi. Riu andu a nyumba iyo ni moritie mundu uria ungikorwo na riboti yegie David Kamau wa ukuru wa miaka 70 amateithiririe kumenya kuria angikorwo athiete. Andu-ini ha Kameme TV, njitagwo Njoroge wa Kimani.